Ciana iria cikaraga muciĩ wa ciana wa Zion Children's Home mwena wa Kasarani irĩ na gĩkeno gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter thutha wa gũcererwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩoĩkaine ta Future Generations ikĩmahe indo ta irio, nguo na indo ingĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa Future Generation nĩ tũrahota gũteithia nginya andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa disabled na andũ arĩa mariganĩire thĩinĩ wa community itũ. Ũguo rĩ tũrahoya thirikari ĩkorwo hamwe ĩhote kũnyitanĩra na ithuĩ nigetha ĩtũteithie na ũhoti. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩanĩire na ciana ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ngoro wa Mwangi akĩanĩrĩra wĩrutĩri wao wa gũthomithia ciana ithathatũ iria ciahĩtũkire kĩrathi gĩa standard 8 no itirĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũingĩra secondary. Kũringana na ũrĩa ndona nĩ atĩ ciana nyingĩ nĩ iremereirwo nĩ gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo itirĩ na nĩ mahĩtũkire class 8 matirĩ na mbeca cia gũthiĩ secondary school, na nĩ tũigana twĩ Future Generation tũtongoretio nĩ group ĩno itũ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩguo ciana ici ithome. Future Generation nĩ group ĩno ũhoti wa kũrũgamĩrĩra ciana cigana ũna na harĩa Ngai agũtũteithia na arĩa tũkũnyitana na tũkũ make sure nĩ tũgũthomithia ciana cigana ũna. Na waikari arĩa makuhĩrĩirie barabara ya Mirema Drive nĩ monanĩtie kĩeha kĩao nĩ ene nyũmba ĩmwe kuonereria gĩko barabara-inĩ, ũndũ ũyũ ũkĩmaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Ningĩ aikari aya nĩ maugĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩthararĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui. Mimi nimechoshwa na hii sewage na sifurahii sewage ikiwa hapa, manake tunabeba customer analalamika upande na sewage na mumwagikia miguu. Tukaite muno nyundu wa barabara eno ona twana mihingo ringi nyundu wa the same issue. Riu ithuĩ turoria atiriri tondu riu ni tukinyite handu tukanoga. Na mũthia mĩhang'o ya ũtari wa ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ gũkũ Nairobi nĩ ambĩrĩirie mũbango ũyũ ũgĩtabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya. Integration imefanya karibu 40. Most of them hata wengine tumerudisha Bungoma, tumerudisha Mombasa, wengine tumerudisha Kwale, Machakos na Murang'a sana. Tumerudisha watoto wengi sana. Mũbango ũyũ kũhũthĩra ciringi milioni 50 gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtũ rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.